Thĩ yothe igikũngũĩra muthi wa nyamu iria ciriithagio micii-ini. Ikundi ngurani iriithagiria ukinyaniru wa miikarire ya nyamu ici irenda kũgĩa na tabarĩra nginyaniru cia gutigirira nyamu ici nĩ irarorwo wega uria kwagĩrĩire. Akiaria mwena wa Dodori, Vincent Olo kuma kambuni ya Brook East Africa augite mitugo kana miikarire ya andu nĩ hutagia na njira ya imwe kwa imwe miikarire ya nyamu ici. Animal welfare is about taking good care of these animals, and what we are saying is that, of course, if you take care of these animals well, like you treat them, you feed them well. If they are dairy animals, they produce good milk, good quantity. If they're like donkeys, because they're draft animals, they'll be able to work well and carry goods in a welfare-friendly manner. John Bogwa nake agĩtarĩria atĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa arĩa maroraga nyamu ici gutigirira nĩ ciraikara handũ hatheru, kũrĩa irio iria ciagĩrĩire hamwe na mangĩ. Ũhoro wa miikarire ya mahiũ ona yagĩrĩire kũrorwo o ta ũrĩa andũ maroraga miikarire yao, na ũhoro ũkoniĩ ningĩ gũikarania hakuhĩ na arĩa makoragwo mwena wa thirikari nĩgetha gũkorwo na mĩrimũ ĩratamba nĩ yarigĩrĩrio ĩtanathiĩ mwena ũngĩ kuma kaunti ĩno ĩgathiĩ kaunti ĩrĩa ĩngĩ. Agĩkĩra mũkonde mĩario ĩno, Simon Njenga kuma kambuni ya Kendat augite harĩ bata thirikari gutigirira nĩ yagacirithia motungata makoniĩ ũrigiti wa nyamu ici. Andũ othe makorwo makimenya nyamu no ta mũndũ. Nyamu ĩkĩigua ruo o ta ũrĩa wanaigua ruo onayo noguo, na hĩndĩ ĩyo ĩraigua ruo nĩ yagĩrĩire kuona ndagĩtarĩ ĩthondekwo na ĩcoke ĩhurũke nginya ĩhone. Arimi ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.